kiheo kia muoyo ona muthenya ni ndiracokia ngatho ni tondu tiga niwe tutiri na hinya witu ni hinya atuhete ona akahe nigetha njuke nyumba-ini yake ndimwire ni wega ndimugathiririe na ndimwire ni mwathani mwega uria watuhonokirie na uria utegututiga kiugo giake kirauga ndagatutiga na ndagatutirika koguo mwathani ndiramwira ni wega ona ni kunjiga ona kunjika maundu motugi tondu ti kawaida ona gukoma na kwarahuka ni tui kuri marakomire ira na rucini ru matinarahuka koguo nakuona muthenya mweru ni kiama nikio ndiramwira ni wega ni undu wa wega na utugi wake na mwathani arogocwo na murathime. Amen. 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 Mwathani akurathime. Mrs. Mukuha, we thank God for you. Karibu. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Githia murata waku no mwire karibu kanisani. Karibu kwa nyumba ya Bwana, si ndio? Ona ule utari na mundu, high five. Karibuni kwa Skyline, high five. Good. Bwana asifiwe. Nera kumwariria iguru wa kaundu. Kendige kuga kaundu undu umwe. Itunda riria ohetwo ni Ngai. Ni wira uriku urarirutithia. Ta andu aria maheirwo taranda umwe akiheo imwe na ungi akiheo ithano. Uria waheirwo imwe igire atia? Ndaheo kamwe tu. Koguo kende kaige ningacokeria ki mwene. Na uria ungi waheirwo ithano akiuga kende cionjorithie. Ona ndacokia ningakorwo nditigeirie ki kindu giakwa. Ithi tiguo ati muthenya wa umuthi niki giki Ngai akuhete. Urarora kiria utahetwo handu ha kiria uhetwo. Na muturire-ini ungigakora ugi concentrate kana ukirora kiria utahetwo ndukona kiria uhe ati ni maita maigana turaikara uguo karora mwena uria ungi ukarora mundu uria ungi kiria na kio kaigana Ngai nduri wahekena ukariganirwo ati wina ugima wa mwiri wina kiheo kia muoyo he urakaya ki thibitari atari ki atireke tuikare turi andu a Kristiano agucokagiria Ngai ngatho ni undu wa kaundu kanini karia tuhete na maundu manene muno ni mekuhinguka. Twiragwo there is power in thanksgiving. Ithe tiguo? Yeah. Koguo muthenya wa muthi ngwenda tu kumumiriria ati wokira rucini tigaga kuona kiria utari roraga kiria wahe na tuguthie kunene muno na Ngai ni aguturathima. Kwaya gukorwo hari urutaga wira he mundu ukaga akaiga kai ni nguonaga wi mwega na we waririkana mathina maria wina mo kaiga riu uyu arona ki ni aramenya maria ndiragerera no arokuona akona ki mundu wina riri ucio umite ku ithe ti kwi Ngai niki uhete Ngai niguo akuhe riri ucio ati let's learn to give thanks na tukira Ngai thank you ni undu wa kiu kironeka uhe ndeithia gukionjorithia kiu kinini na nituguthie kunene. Mwathani wa murathima. Amen. Amen. God bless you Kamau. Thank you ni undu wa gutumiriria macharia twarira ithe wa nduta Kameme atugeithie. It's good to see you Baba Duta. Mwathani agocwo. Amen. Nandi nato ithe wa nduta wetagwo Lenson nĩgetha Ngai no kũmwenda na tũkaigua kiugo kĩa Ngai. Thank you very much. Amen. Amen. It's good to see you. No tunengere Cyrus atugeithie ndikana inye ni mumwagite. Karibu Cyrus. Mwathani arogocwo. God is good and all the time. Ndirambite guthie muci hanini gukiona mathi kana mami na Ngai ni mwega tondu ona ndathie ndiramukoririe mwega despite yo tundu tunini no ni ngucokia ngatho tondu uthiete ugagikora uria urenda na mugakiaraniria ri no ugakira Ngai ni thengio tondu tugaga muoyo niguo mbere tugacokia ngatho toguo twerwo ni Kamau ati kiria turona
Ngai atuhete tondu mundu rimwe ni onaga maundu mangi akaga kuona uguo wiho. Ningucokia ngatho tondu mami akiri ona thayo. Thank you very much. Amen. Amen. Welcome back. Amen. Tikana he mundu ungi wa uma ekwendaga kuruta wira kana kugeithania. Hena mundu ungi. Miss Naomi, umothe wina rwimbo. Karibu. Keito muhurire ruhi. And you look good. Look smart. Karibu. Mathani agoco. Amen. Yesu agoco. Amen. Sunday nĩ ndetirwo nyina ndingĩahotire kuina. Ndarĩ na homa yarĩ njũru mũno ya mũmero. Rĩu ndingĩahotire. No nĩndoigire ona kũrĩ ũguo no gũka nyũmba ya Ngai ndigũtĩra. Ndĩgĩciria no wega ihurũkio ũrona Ngai nĩahotanĩire na nĩatũrĩte kiugo-inĩ kĩa Psalm 91 atĩ ndĩrĩ hĩndĩ agatũtiganĩria. Ndarĩ hĩndĩ agakorwo atarĩ na ithuĩ. Arĩkoragwo agĩtũhe araika matũtongorie mahinda mothe. Ndĩ mũkenu rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ Jesũ kũnjarahũra na gũtũrehe nyũmba ĩno yake. Thank you. Nĩngũgoca Mwathani na rwĩmbo. Jesũ nĩngwendete nĩnjũĩ wĩ wakwa ikeno cia mehia nĩihutatĩirie nĩwe wakũrire na ũkĩhonokia ngũtũũra ngwendete ngũtũũra ngwendete ngũtũũra ngwendete tene na tene ngoro nĩyũirwo nĩ wendo waku tondũ we nĩwe wambire kũnyenda ũkĩruta muoyo waku we mwenyewe ngũtũũra ngwendete ngũtũũra ngwendete ngũtũũra ngwendete tene na tene wekĩrirwo thũmbĩ ya mĩigua mũtwe ũgĩcoka kwamba mũtharaba-inĩ ũtuĩke igongona rĩa mehia makwa ngũtũũra ngwendete ngũtũũra ngwendete ngũtũũra ngwendete tene na tene hingo ya muoyo ũyũ na ũrĩa ũgoka gũtirĩ hingo gatigana nawe na ndigetigĩra gĩkuũ tũrĩ nawe ngũtũũra ngwendete ngũtũũra ngwendete ngũtũũra ngwendete tene na tene nĩguona na ngoro mũciĩ mũtheru
cio ngũtũũra, tondũ cio ngũtũũra, tondũ cio ngũtũũra, kwendete mũno. Amen. Amen, amen. Nani akũrathime. Amen, amen. Mũkĩrai ngeithi kuma kwĩ mũtungatĩri kũndũ gwĩtagwo Vancouver, Washington, kanitha wĩtagwo Joel and Christian Church, na Pastor Moses na family yake, and they have continued to see the hand of God. To receive a good testimony over the weekend. Amen. And we bless the Lord nĩ ũndũ wa ithuĩ twĩ gũkũ mũciĩ, tondũ nĩ twĩonete Ngai nĩ atwĩgĩire kiugo ũmũthĩ rũcinĩ. Amen. Nĩ ngwĩta ũrĩa ũgũtũteithagia na mũhothi rũcinĩ rũrũ. Karibu Macharia. Twĩna conference ya atumia mweri wa September, the last weekend of September. Koguo atumia twanjĩrĩrie kwĩharĩria. Very soon nĩ tũgwĩtwo tũthiĩ mahoya. Koguo wĩikare wĩbangĩte. Amen. And we are excited for what God has in this year's conference. Coke ngatho Ngai mwene hinya wothe mwembe wa igũrũ na thĩ. Thank you Baba nĩ gũtũkinyiria mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you Baba nĩ gũtũrehe nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe mbere itũ Mwathani. Hena imwe cia iria ũtũhete Mwathani, cirathime na ũririkane mĩkora cia imwe kwa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twaona twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime Macharia. Rũcinĩ rũrũ nĩ ngũmũria mũrũgame. Tũkaribishe ũrĩa ũkũrehe kiugo kĩa rũcinĩ rũrũ. Nĩ mũndũ mũũĩ na nĩ njũĩ nĩ atũtungatĩire in one way or another in our midst, na aketagwo nyina wa Nyeki kana Virginia. Amen. Akei tũmũkaribishe. Encourage her as she comes up. Don't get tired. We thank God for you, Mama Wanyeki. And thank you for agreeing to serve God. Amen, amen. No tuikare thĩ. Amen. Nĩ mwega nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rufus amba ũtige gũthiĩ. Hena rwĩmbo ndĩrendaga tũine itananjĩrĩria kũheana kiugo. No ũrĩa ndĩrerete atwĩkĩrĩre gwĩciria ndanekĩra. Koguo ndĩrenda kũnyita njoki ũgeni haha. Nĩ njũĩ nĩoĩ rwĩmbo rũu. Na ngũrĩa okorwo wĩna ruo, rugaga Ngai nĩ erũhagia irĩkanĩro. Amen. Ndũmĩrĩri ndĩna ĩrathiĩ na rwĩmbo rũu, na nĩkĩo ndĩrendaga twambe tũrũine. Ngwĩciria rũtinekĩrwo.
Amen. Ngai nĩarohagia irekanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũhingia tondũ Ngai etagwo mũtoria. Nĩerire Iburahĩmu na mũgambo nĩũkaingĩha ta njata cia matu-inĩ, ndũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Nake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia, Ngai agĩĩta na ũhoti wake. Musa nĩagakena he Mwathani, tondũ nĩ gĩtina kĩa ũhonokio, nĩakirĩrĩirie ruo rwa ngoro, ningĩ nĩ mũciri wa matu-inĩ, nĩagacirithia ndũrĩrĩ ciothe. Daudi nĩ gĩtina gĩa ũthamaki, nyũmba yake ndĩgathekio tawa, na ndĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuria, gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ, nakĩo gĩtugĩ kĩu nĩ ũthingu. Amen, amen. Njoki Ngai akũrathime. Amen. Sunday nĩ twahunjĩirio kiugo na ndiũĩ kana nĩ gĩa gũtonyire ta ũrĩa kĩandonyire, ũhoro wa gũtuĩka mũthigani, tondũ ona rĩrĩa ndeciria ũhoro wa kiugo kĩu ndirĩ ndegĩciria na njĩra ĩyo atĩ no ũkorwo ũgĩthigana gwaku mũciĩ, no ũkorwo ũgĩthigana kũrĩa ũrutaga wĩra, no ũkorwo ũgĩthigana bũrũri ũyũ wa Amerika, no ũkorwo ũgĩthigana kũndũ guothe na njĩra cia mĩthemba ĩtiganĩte. Na ndakinya mũciĩ nĩ ndeyũragia ciũria nyingĩ, hihi kũrĩa ndanathigana-rĩ ndanacokia riboti ihana atĩa, tondũ nĩ ndaiguaga kĩeha rĩrĩa ciana cia Isiraeli gwatuĩkire ciarĩrire ũtukũ mũgima. Nĩ ũraimagine riboti ĩrĩa yarehirwo ĩkĩmathũkia ngoro, makĩrĩra ũtukũ mũgima nĩ tondũ wa ũrĩa maiguire. Rĩu ndĩreraga Ngai andeithie nĩgetha nduĩke mũthigani mwega. Na nĩguo ndĩreciragia ũhoro wa andũ acio mahetwo taranda, ũmwe akĩheo 3, ũrĩa ũngĩ akĩheo 2, ũrĩa ũngĩ akĩheo 1. Ũyũ waheirwo 1 nĩ tondũ ndarĩ mũthigani mwega na kinya ndehokete ũrĩa wamũhete taranda, koguo nĩkĩo athire akiumbĩka. Koguo nĩ kũrabatarania ona ũrĩa ũragũtũma ũgathigane ũkorwo nĩ ũmwĩhokete na nĩ ũmwĩtĩkĩtie, tondũ ona andũ acio matũmagwo spies nĩ mathiaga makagarũrũka thirikari na maratũmĩtwo magateithia thirikari. Koguo tũikare twĩmenyereire, tũgĩthigana tũthigane na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Amen. Na kiugo kĩrĩa Mwathani araheire nĩ twaranĩrie ũhoro wa kwĩhokeka kwa Ngai, kana Ngai ũigaga irĩkanĩro. Rwĩmbo rũu twaina he handũ haroiga atĩ Ngai nĩ arĩkanĩire na Iburahĩmu akĩmwĩra nĩ akaingĩha ta njata cia matu-inĩ. Na ndĩrenda twanjĩrĩrie thabarĩ itũ ya kwĩhoka Ngai na Genesis 15 nĩgetha tuone harĩa Ngai anjĩrĩirie kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu. Genesis 15 nĩgetha tuone wĩhokeku wa Ngai, tondũ rĩmwe nĩ tũrakinya handũ maũndũ makaritũha na tũkona Ngai witũ ta atarĩ mwĩhokeku, no Ngai atũraga e mwĩhokeku hĩndĩ ciothe. Hingũra na niĩ Genesis 15 na tũkwambĩrĩria hau ha mbere, mũhari wa mbere nĩ tũgũthomanga na Ngai nĩ egũtũrathima. Na rĩrĩ, maũndũ macio mathira, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Abraham na njĩra ya kĩoneki
akĩrwo atĩrĩ, Abraham, ndũkanetigĩre, niĩ nĩ niĩ ngo yaku, naguo ũtungati ũrĩa ũkaheo nĩ mũnene. Nake Abrahamu akĩũria Mwathani Jehova, ũkaahe kĩhihi, kuona atĩ ngũtũũra itarĩ mwana, na atĩ ũrĩa ũkatuĩka mũgai wa mũciĩ wakwa nĩ Mũdameski ũyũ wĩtagwo Eliezer. Nake Abrahamu agĩcoka akiuga atĩrĩ, ndũgũkĩona nĩ ũnjagĩtie mbeũ, na rĩrĩ, mũndũ ũcio ũciarĩirwo gwakwa nĩwe ũgatuĩka wa kũngaya. Haha nĩ Iburahĩmu makĩaranĩria na Ngai agĩũka kwarĩria Iburahĩmu, aramwĩra nĩwe ngo yake, na ningĩ nĩguo ũtungati, nĩ niĩ ngo yaku, naguo ũtungati ũrĩa ũkaheo nĩ mũnene mũno. Koguo Ngai nĩoka namba arĩria Iburahĩmu na amuonia we nĩwe ngo yake. No ona mwĩrĩte ũguo Iburahĩmu ndaiganĩire, tondũ Iburahĩmu ndarĩ na mwana. Na kĩrĩa kĩrangenagia kĩa Iburahĩmu nĩ atĩrĩrĩ, Iburahĩmu nĩamenyaga mũheani wa ciana nĩ Ngai. Koguo nĩamenyete mĩaka ĩyo yothe mathiĩte na Sara na ndarĩ na ciana, nĩamenyaga nĩ Ngai wamũimĩte mwana, tondũ nĩamwĩrire haha wega nĩ ũnyumĩte mbeũ, na akĩona atĩ ũrĩa ũkamũgaya nĩ Mũdameski ũcio watũũraga nyũmba yake. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai akĩmwĩra aca ti ũguo, ũcio tiwe ũgakũgaya, nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ na mũbango mwega na mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu, na ona hĩndĩ ĩno ndagarũrĩtwo rĩtwa etagwo Aburamu. Na twaikũrũka hau kĩanda-rĩ, mũhari wa 4 ũkaiga atĩrĩrĩ, na atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩmũkinyĩrĩra akĩrwo atĩrĩ, mũndũ ũcio tiwe ũgatuĩka mũkũgai, no rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkoima mũthimo waku we mwene nĩwe ũgatuĩka mũkũgai. Agĩcoka akĩmumia nja akiuga atĩrĩ, rĩu ta tira maitho ũbare igũrũ, ũtare njata okorwo wakĩhota gũcitara. Ningĩ akĩmwĩra atĩrĩ, ũguo noguo mbeũ yaku ĩkaigana. Nake akĩhoka Jehova, naguo ũndũ ũcio Jehova akĩmũtuĩra atĩ tarĩ ũthingu enaguo. Koguo Ngai akiumia Iburahĩmu nja na akĩmwĩra erorere njata cia matu-inĩ, na akĩmwĩra ũguo nĩguo rũrĩrĩ rwake rũkaingĩha. No ndĩrenda wone atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno Iburahĩmu arerirwo maũndũ maya-rĩ, bado ndarĩ na mwana, na bado nĩakũrire, mĩaka yake nĩyathiangĩte mĩaka ya Sara nĩyathiangĩte no Ngai nĩaramwĩra atĩ mũthima-inĩ waku nĩho hakoima mbeũ, na to ũguo makaingĩha ta njata ici cia matu-inĩ. Agĩcoka tũthiĩ na mbere, mũhari wa 6. Nake 7, agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Uru gwa Akalidei, nĩgetha ngũhe bũrũri ũyũ ũtuĩke igai rĩaku. Nake akĩũria atĩrĩ, Mwathani Jehova, ngũmenyithio nĩkĩ atĩ nĩ ũgatuĩka igai rĩakwa? No aratwarana na Ngai na ndarenda kũrekia Ngai kinya anyitĩre kĩĩranĩro kĩu wega. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ta njoera mori ya mĩaka 3 na harika ya mĩaka 3 na ndũrũme ya mĩaka 3 na ndirahũgĩ na kĩana kĩa ndutura. Nake agĩkĩmuoera indo icio ciothe, agĩciatũranga na gatagatĩ njatũ 2, nacio njatũ icio agĩciara mĩhari, akĩrigania o rwatũ na rũrĩa rũngĩ. No rĩrĩ, nyamũ icio cia njoya ndaigana gũciatũranga. Haha rĩu nĩ hagĩa na ũhoro wa kũrutĩra Ngai igongona, tondũ hĩndĩ yothe haragĩa covenant nĩ hakoragwo na kĩgongona. Nacio nderi igĩitĩka gũcuhũkĩra nyama icio thĩnje, nake Aburamu agĩciũmbũra. Koguo Iburahĩmu nĩ arutire wĩra wa kũrira igongona rĩu, tondũ rĩngĩathahirio rĩtiire. Na rĩrĩa riũa rĩatuire gũthũa, Aburamu akĩgwatwo nĩ toro mũnene, na atĩrĩrĩ agĩtebeba nĩ ũndũ wa gũtumanĩrwo nĩ nduma nene. Nake Jehova akĩra Aburamu atĩrĩ, menya nama oma atĩ mbeũ yaku nĩ ĩgatũũra ũgeni-inĩ bũrũri wene,
na ĩtungatagĩre ene kuo, nao nĩ magatũũra mamenyariraga mĩaka 400. Mĩaka 400. Ũguo nĩguo Ngai erire Iburahĩmu. Na ningĩ atĩ rũrĩrĩ rũu rũgatungatagĩrwo nĩo, nĩ niĩ ngarũcirithia, na thutha wa ũguo nĩ igacoka kuuma kuo ina ũmathi mũingĩ. Kĩu nĩ kĩĩranĩro kĩa Ngai na Iburahĩmu. No wee-rĩ, nĩ ũgũkua wĩthiĩre na thayũ, na kũrĩa mathoguo marĩ, gũthikwo ũgathikwo ũtuĩke ũgathikwo ũkuĩte o wĩkinyĩire. O wĩkinyĩire. Amen. Ona ithuĩ rekei tũgagĩkua twĩkinyĩire. Amen. Na rĩrĩ, mbeũ ĩyo yaku ĩgacoka gũkũ hĩndĩ ya rũciaro rwayo rwa 4. Amu rũruka rwa Amori rũtirĩ rũrakinya waganu waruo harĩa ho. Na gũgĩkinya atĩrĩrĩ, atĩ riũa rĩathũa na kwagĩa nduma-rĩ, atĩrĩrĩ, gũkĩgĩa na kĩmwaki kĩnene gĩgũtoga ndogo, ona gĩcinga gĩkũrĩrĩmbũka, nakĩo gĩkĩhĩtũkĩra gatagatĩ-inĩ ka njatũ cia nyama. Na rĩrĩ, mũthenya oro ũcio Jehova agĩkĩra kĩrĩkanĩro na Aburahamu, akiuga atĩrĩ, bũrũri ũyũ-rĩ, nĩ hete mbeũ yaku. Mwathani arogocwo. Hau nĩho ngwendaga tũkinyie thĩinĩ wa chapter 15. Ndĩrenda tuone harĩa Ngai agĩire na kĩrĩkanĩro na ciana cia Isiraeli. Hĩndĩ ĩno Iburahĩmu ndarĩ mwana, hĩndĩ ĩno ona Sara nĩ akũrire, ona haha Sara ona ndarona ta angĩgĩa mwana, tondũ ũngĩcoka ũthome rũgano rũu wega-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Iburahĩmu oimire hau agĩikũrũka, akorire Sara amwetereire, akĩmũnengera Hagari. Na nĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩagirĩtie Sara anengere Iburahĩmu Hagari mbere ĩyo na matũrĩte onake na ndarĩ na mwana-rĩ, nĩkĩ gĩatũma hĩndĩ ĩno kwagĩa na kĩĩranĩro akore Sara amwetereire na akĩmũnengera Hagari? Nĩkĩ? Tondũ ngoma nĩonire covenant ĩyo na nĩ ageragia nĩgetha ndĩganatuĩke ya gũkinyanĩra. Koguo akĩhĩngĩca Iburahĩmu na ũndũ wa gwĩtĩkĩra Hagari, na agĩka ũrĩa agĩkire, na nĩho tuonaga Ismaeli nĩ oimire. No tũtigũtinda hau, tũgũthiĩ Genesis 45. Genesis 45 kana Genesis 45 kĩambĩrĩria 45. Maratathi nĩ manyitanire. Amen. Genesis 45 tũgũthoma o mũhari wa 4 tũkinye 8. Ningĩ Jusufu agĩkĩra ariũ a ithe atĩrĩ, ndamũthaitha okokai harĩ niĩ. Magĩkĩmuokokera, nake akĩmera atĩrĩ, nĩ niĩ Jusufu mũrũ wa ithe wanyu ũrĩa mendirie Misiri. Na rĩu menyai mũigue ũũru kana mwĩrakarĩre nĩ ũndũ wa kũnyendia mũgĩtũma ndehwo gũkũ, nĩ ũndũ Ngai nĩwe wandekirie njũke mbere yanyu nĩgetha honokie mĩoyo ya andũ. Nĩ ũndũ rĩu nĩ mĩaka 2 mĩthiru gwata ng'aragu yagĩa bũrũri ũyũ, na ningĩ nĩ hatigairie mĩaka ĩngĩ 5 hatekũgĩa icimba kana magetha. Ngai nĩwe wandekirie njũke gũkũ mbere yanyu nĩgetha ndũme matigari manyu matũũre gũkũ thĩ, na ndĩmũhonokie mũtũũre muoyo na ũndũ wa kũhonokio kũnene. Tondũ ũcio ti inyuĩ mwandehithirie gũkũ, no nĩ Ngai, na nĩ atũmĩte nduĩke ta ithe wa Firaũni na mũnene wa nyũmba yake yothe, ona mwathi wa bũrũri wothe wa Misiri. Ndĩrenda rĩu tuone Iburahĩmu nĩ agĩa Isaka, Isaka nĩ agĩa Jakubu, nake Jakubu nĩ agĩa mũndũ ũgwĩtwo Jusufu. No harĩa Iburahĩmu akĩrĩrwo kĩĩranĩro gĩkĩ-rĩ, ndarĩ na mwana.
no tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku-rĩ, Ngai athiĩte o akĩhingagia kĩĩranĩro kĩrĩa erĩire Iburahĩmu. Na kuoguo haha nĩ twĩ rũgano rũrũ rwa Jusufu ũrĩa endirio nĩ ariũ a nyina, akendio bũrũri wa Misiri, na nĩwe mabangĩte wega mamũrage magĩcoka makĩricũkwo, tondũ ũcio tiguo warĩ mũbango wa Ngai. Mũbango wa Ngai warĩ Jusufu athiĩ Misiri, na nĩgetha kĩĩranĩro kĩrĩa arĩte na Iburahĩmu, akĩmwĩra mbeũ yake nĩ ĩgatũũra marĩ ageni bũrũri wa ũgeni, gĩtuĩke gĩa gũkinyanĩra. Na kuoguo nĩkĩo tũrona haha Jusufu akĩmarĩria na akĩmera inyuĩ ti inyuĩ mwandehithirie, no nĩ Ngai wandũmire nĩgetha njũke mbere. Kuoguo mũndũ ũgwĩtwo Jusufu nĩ amenyete Ngai wega na akamenya gũthiĩ gwake bũrũri wa Misiri athire mũbango-inĩ wa Ngai. Tondũ rĩngĩ nĩ angĩatetirie andũ aya ao, kana ona nĩ angĩaregire kũmahe ũikaro, kana ona nĩ angĩagire kũmahe gĩa kũrĩa, no tondũ Jusufu nĩ atigĩrĩte Ngai na nĩ amenyete Ngai nĩwe watũmĩte athiĩ bũrũri ũcio nĩgetha athagathage ciana ici cia Isiraeli igatuĩka nĩ ciathiĩ bũrũri ũrĩa wa ũkombo, ũrĩa magacoka gũtuĩka ngombo. Reke tuone Genesis 50 mũhari wa ndĩrenda tuone ũhoro wa kwĩhokeka kwa Ngai. 50 mũhari wa 22. Ũroiga atĩrĩrĩ, Jusufu agĩgĩtũũra Misiri we mwene ona andũ a nyũmba ya ithe, nayo mĩaka ĩrĩa Jusufu atũũrire muoyo yarĩ 110. Nake Jusufu nĩonire ciana cia Efiraimu na cia rũciaro rwa gatatũ, onacio ciana cia Makiru mũrũ wa Manase ciarereirwo ndu-inĩ ciake. Ningĩ Jusufu agĩkĩra ariũ a ithe atĩrĩ, ngirie gũkua, no rĩrĩ ti-itherũ Ngai nĩ agoka kũmũrora. Ndĩrenda wone Jusufu ũrĩa amenyete Ngai. Ti-itherũ Ngai nĩ agoka kũmũrora na nĩ akamũruta bũrũri ũyũ amũhire bũrũri ũrĩa erĩire Iburahĩmu na Isaka na Jakubu na mwĩhĩtwa. Jusufu agĩgĩtũma ciana cia Isiraeli ciĩhĩte agĩcira atĩrĩ, ti-itherũ Ngai nĩ agoka kũmũrora na inyuĩ-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ mũgakua mahĩndĩ makwa mũmarute gũkũ. Ndĩrenda wone atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Jusufu nĩ amenyete ihinda rĩa Ngai nĩ rĩgakinya na nĩgetha oke arute ciana cia Isiraeli bũrũri ũyũ wa Misiri. Kuoguo nĩkĩo aramera atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ agoka kũmũrora, no ndaramera agoka-rĩ, no ũma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ aramenya Ngai nĩ agoka tondũ Ngai nĩ eranĩire na Iburahĩmu na Isaka na Jakubu na mwĩhĩtwa. Na nĩkĩo twaina hau twoiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ erũhagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa, na Ngai nĩ Ngai wa kũhingia irĩkanĩro ciake. Kuoguo mwĩhĩtwa ũrĩa Ngai ahĩtire na Iburahĩmu-rĩ, no kinya angĩaũhingirie tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. No tũthiĩte wega nĩ karũgendo. Amen. No nĩguo Mwathani arendaga. Rĩu tũgũthiĩ Exodus. No tũkĩte tũrĩkĩtie. Tũgũthiĩ Exodus. Exodus nĩ thama. Exodus 6. Exodus 6. Exodus 6 mũhari, reke twambĩrĩrie hau wa mbere. Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, rĩu nĩ kuona maũndũ marĩa ngwĩka Firaũni, tondũ o hĩndĩ ĩrĩa agakorwo ekĩtwo ũndũ wa ũhinya, noguo akareka mathiĩ. Ona ningĩ tondũ wa ũrĩa agakorwo ekĩtwo ũndũ wa hinya, noguo akamaingata moime bũrũri wake. Nake Ngai akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova, na nĩ niĩ ndoimĩrĩire Iburahĩmu, ona Isaka, ona Jakubu, ndĩ Mũrungu mwene hinya, no rĩrĩ, ha ũhoro wa rĩĩtwa rĩakwa Jehova ndiakorirwo menyekete nĩyo. Kuoguo Iburahĩmu matiamenyete Ngai na rĩĩtwa rĩu rĩa Jehova. Ona ningĩ nĩ handĩte kĩrĩkanĩro gĩakwa nao
gĩa atĩ nĩngamahe bũrũri wa Kanani, o bũrũri ũrĩa maikarĩte marĩ ageni. Ona ningĩ atĩrĩrĩ, nĩ njiguĩte mũcayo wa ciana cia Isiraeli kũu itũũragio ũkombo-inĩ nĩ andũ a Misiri, ngaririkana kĩrĩkanĩro gĩakwa. Tondũ ũcio thiĩ wĩra ciana cia Isiraeli atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova, nĩngũmwaũra mĩrigo ĩyo mũigĩrĩirwo nĩ andũ a Misiri, ona nĩngũmweheria ũkombo-inĩ ũcio mamũtũirie naguo, ndĩmwĩhatũrĩre ndambũrũkĩtie guoko, o ngĩtuanagĩra matuĩro manene. Mwathani arogocwo. Na ũngĩthoma thama ĩyo ya mbere, mũhari wa mbere nĩ ũkuona nĩguo okire mũthamaki ũngĩ ũtamenyete wega ũhoro wa Jusufu. Na hau nĩho arorire akĩona ciana ici cia Isiraeli nĩ itheremire mũno, ciana ici nĩ iciaranire mũno, na kinya agĩtigĩra. Na hau nĩho arutire ũhoro wa kũmahinyĩrĩria mũno, magĩtuĩka nĩo marĩkaga maũndũ marĩa wĩra ũrĩa mũritũ thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Misiri. Ona angĩkorwo hĩndĩ ĩrĩa mathire hĩndĩ ya Jusufu nĩ maikarĩte wega, ona mahetwo kũndũ kwega mũno gwetagwo Gosheni, na nĩ matheremete mũno me bũrũri ũcio. No hĩndĩ ĩrĩa guokire mũthamaki ũyũ-rĩ, ndamenyete wega. Na noho tuonaga akĩra aciarithania arĩa marĩ ho, ciana ciaciarwo cia tũhĩ nĩ Ahibirania aya makoraga. No tũkĩona nĩ harĩ atumia metigĩrĩte Ngai matetĩkĩrire kũũraga ciana icio. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo Musa aciarirwo na akĩhithwo nĩ nyina nĩ tondũ nĩonekire mwana mũthaka. No nake Musa nĩwe warĩ wa kĩĩranĩro ũrĩa ũkaruta ciana ici cia Isiraeli bũrũri wa Misiri. Rĩu ndĩrona wone atĩrĩrĩ, thutha wa mĩaka ĩrĩa Ngai oigĩte 400 gũthira, akĩigua kĩrĩro gĩa ciana cia Isiraeli. Na ti kuuga atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ciana cia Isiraeli itiakayaga, nĩ ciakayaga. No Ngai etereire mĩaka ĩrĩa oigĩte 400 nĩgetha atuĩke wa gũthiĩ kũmaruta ũkombo-inĩ. Na ũngĩthoma rĩu rũgano rũu kuma hau ũrĩa ciana icio ciarutirwo bũrũri wa Misiri-rĩ, nĩ tũkuona o ũrĩa Ngai oigire nĩ makoima kũu mena ũmathi mũingĩ, ũguo noguo mekire. Moimire kũu mena ũtonga mũingĩ mũno nĩ tondũ nĩ marathimirwo nĩ andũ a Misiri. No haha ndĩrenda tuone atĩrĩrĩ, ũhoro wa kwĩhokeka kwa Ngai. Tondũ nĩ hakinya handũ maũndũ magatũritũhĩra mũno na tũkona Ngai witũ ta atarĩ wa irĩkanĩro. No angĩkorwo Ngai nĩwe warĩ na Ibrahimu na Isaka na Jakubu na akĩmerĩra kĩĩranĩro gĩkĩ, na Ngai we mwene agĩcoka agĩtuĩka wa kũhingia kĩĩranĩro kinya rĩrĩa ciana ici ciakinyire bũrũri wa Kanani kũrĩa erĩire Ibrahimu nĩ akamahe. Ndĩrenda wone Ngai mwĩhokeku, Ngai ũhingagia irĩkanĩro, Ngai ugaga nĩ egwĩka na ageka, Ngai ũtatĩraga na Ngai ũtaceragĩrwo, no Ngai ũcio okaga hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru. Koguo ona rĩrĩa ũragerera maũndũ maritũ, ti atĩ Ngai ndarona, tondũ haha aroiga atĩrĩrĩ, ti nĩ arona ũrĩa maigĩrĩirwo mĩrigo nĩ andũ a Misiri, ũrĩa matitikithĩtio mĩrigo mĩritũ, makĩigĩrĩrwo mĩrigo ĩngĩ ona matioĩ gĩtũmi kĩayo. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ acokire akĩmaririkana na akĩririkana kĩĩranĩro kĩrĩa eranĩire na ndungata yake Ibrahimu, na agĩũka akĩmaruta bũrũri wa Misiri kinya akĩmakinyia bũrũri wa Kanani. Na ithuĩ nĩ tũcokete tũkaheo kĩĩranĩro kĩngĩ kũhĩtũkĩra Jesu Kristo. Nĩ tondũ Jesu Kristo nĩ okire na agĩkua mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa mehia maku na mehia makwa. Na koguo tũkĩgĩa na kĩrĩkanĩro kĩngĩ na Ngai kũhĩtũkĩra mwana wake. Na kĩrĩkanĩro kĩu gitũ na Jesu-rĩ, gĩokire through gũitwo thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ, thakame ĩrĩa yaragia maũndũ mega na mũthenya wa ũmũthĩ, thakame ĩrĩa ĩtũgitagĩra na thakame ĩrĩa ĩkaga maũndũ manene. No nĩ ndĩraigua kĩeha mũno mũno na ngaigua kũgirĩka thĩinĩ wa ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarora thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Andũ aitũ nĩ mariganĩirwo nĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa Ngai na makenda gũcoka kũndũ kũrĩa twarutirwo na makanjia kũruta magongona mangĩ, magongona matangĩmateithia. Ũngĩthoma rũgano rwa ciana cia Isiraeli-rĩ, mwaka o mwaka nĩ marutaga ndũrũme ya igongona nĩgetha mahoroherio mehia. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa marutaga o mwaka. No nĩ tondũ wa Ngai gũtwenda na Ngai gũtũiguĩrĩra tha, agĩtwehereria mawĩra macio mothe, agĩtũhe mwana wake wa mũmwe, agĩkua mũtharaba-inĩ,
agĩtuĩka igongona rĩetĩkĩrĩkire, na igongona rĩu rĩ nĩrĩo rĩatuĩkire rĩa gũtũtheria. No mũthĩ rĩ andũ aitũ nĩ macokete kũrĩa moimire na makanjĩrĩria gũthĩnja mbũri na makanjĩrĩria gwĩka maũndũ matangĩkenia Ngai. Nĩkĩ? Tondũ nĩ marenda kũregana na kĩĩranĩro gĩkĩ twaheirwo. Nĩ marona thakame ĩno ya Jesũ tetarĩ na hinya, nĩ marona thakame ĩno ya Jesũ tetarĩ na wĩra ĩraruta, na makĩenda gũcoka kũrĩa gwĩtagwo ngomi. Ndiũĩ ngomi nĩ ndũ, no nĩ ũhoro ũkoretwo wĩ mũritũ na nĩ ũhoro ũtarĩ mwega, na koguo nĩ tũrabatara gũthiĩ na mbere na kũhoera andũ aitũ nĩgetha matigane na maũndũ macio, macokerere Ngai ũyũ wa ma, tondũ gũtirĩ kĩĩranĩro kĩngĩ tũraheo thutha ũyũ. Kĩĩranĩro kĩrĩa twaheirwo nĩ gĩkĩ kĩa Jesũ, na kĩĩranĩro kĩu nĩ kĩiganu. Na tũgĩthiĩ ũguo nĩ ngwenda tũthome hanini Samueli wa kerĩ, tuone kĩĩranĩro kĩngĩ Ngai erĩire mũndũ ũgwĩtwo Samueli. Samueli wa kerĩ, Samueli wa kerĩ 7. Nĩenda wone Ngai witũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai wa irĩkanĩro, na nĩ ahingagia irĩkanĩro ciake. Ndekere nĩ maratathi manyitanĩte. 7:15. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa Daudi ahurũkĩte wega, ndarĩ na mathĩna, na agĩciria no akĩre Jehova nyũmba. Na hau nĩho Ngai amwĩrire we ndangĩmwakĩra nyũmba nĩ tondũ nĩ aitĩte thakame, no nĩ amũheire kĩĩranĩro gĩkĩ tũgũthoma haha. Gĩtwanjĩrĩrie nyoneka nĩ 7. Kirĩrĩria ũguo. Gĩtũthome 15. No rĩrĩ, tha ciakwa itikamũthengera ta ũrĩa ndacithengeirie harĩ Saũlũ. Ũyũ nĩ mũnabii Nathanieli ũrerwo ndũmĩrĩri ĩno nĩgetha atwarĩre mũndũ ũgwĩtwo Daudi, nĩ tondũ Daudi nĩoigĩte nĩ egwaka nyũmba, no Ngai nĩ akĩgarũrire ũhoro ũcio. Na rĩrĩ, tha ciakwa itikamũthengerera ta ũrĩa ndacithengirie harĩ Saũlũ, o ũcio ndeheririe mbere yaku. Naruo rũciaro rwaku ona ũthamaki waku nĩ ũkona ihandĩtwo igatũũra irũmĩte mũno tene na tene. Onaguo ũhoro waku wa gũikarĩra gĩtĩ kĩa ũthamaki nĩ ũkahandwo ũtũũre ũrũmĩte wega tene na tene. Na rĩrĩ, o ta ũrĩa ũhoro ũcio watariĩ, ona ũhoro wothe wa kĩoneki kĩrĩa Nathani onire gĩa ũtukũ watariĩ ũguo, na ũguo nĩguo Nathani aarĩirie Daudi. Haleluya. Ndĩrenda wone atĩrĩrĩ, nake Daudi Ngai nĩ amũhe kĩĩranĩro, na amũhe kĩĩranĩro gĩa atĩrĩrĩ, atĩ ũthamaki wake ũgũtũũra wĩhandĩte tene na tene. Na ũguo nĩguo gwaikarire. Na ũngĩrora nĩ njũĩ nĩ ũthomaga kĩrĩkanĩro, ũngĩthoma no wone gwĩ kũndũ Ngai arakaraga mũno nĩ athamaki arĩa mokaga. No akaririkana nĩ erĩire Daudi atĩ nyũmba yake ndĩkaga mũndũ wa gũthamaka. Koguo na rĩrĩa rĩothe mokaga na mageka mehia, ona rĩrĩa rĩothe mokaga mageka maũndũ me magigi, Ngai nĩ aririkanaga kĩĩranĩro kĩrĩa erĩire Daudi. Koguo gũtiagaga mũndũ ũkũrũgama gĩtĩ-inĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Daudi. Nĩkĩ? Tondũ nĩ harĩ na kĩĩranĩro. Tondũ ũcio nĩ Ngai wa ciĩranĩro. Koguo nawe ndĩrenda gũkũũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ndiũĩ nĩkĩ Ngai akwĩrĩire, ndiũĩ nĩkĩ Ngai anakwĩrĩra, ndiũĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩkũ mwanarĩa na Ngai. Na rĩngĩ ũkona kĩrĩkanĩro kĩu ta gĩikarire mũno,
ukona kĩrĩkanĩro kĩu ta Ngai atararirikana. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ mũhingia wa irĩkanĩro, na Ngai witũ ndariganagĩrwo. Na Ngai ũrĩa akwĩrire nĩ egwĩka, ũguo nĩguo egwĩka. Angĩkorwo he kĩĩranĩro Ngai akwĩrĩire, ndĩrenda gũkũũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai ũrĩa tũtungatagĩra, Ngai ũrĩa tũrũmĩrĩire, Ngai ũrĩa tũcũthĩrĩirie nĩ Ngai mwĩhokeku, na nĩ Ngai ũhingagia irĩkanĩro. Koguo kĩrĩa Ngai anakwĩrĩra, ikara ũĩ nĩ egũkũne. Nĩ akwĩrĩire kũhona, ikara ũĩ nĩ ũhonete. Nĩ akwĩrĩire gũtherema, ikara ũĩ nĩ ũtheremete. Nĩ akwĩrĩire ciana ciaku nĩ igatuĩka nĩ ikagaya ũthamaki, ikara ũĩ ona angĩkorwo maranyua makagwa nĩ makagaya. Tondũ angĩkorwo nĩ Ngai wakwĩrĩire, Ngai ũcio nĩ mwĩhokeku na ndarĩ hĩndĩ akaga kũhingia kĩĩranĩro gĩake. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ njũkire gũkũũmĩrĩria na kwĩyũmĩrĩria atĩ twĩna Ngai mwĩhokeku, Ngai ũtangĩgũtĩĩria, Ngai ũtangĩgũconora, Ngai ũkaga hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru. Rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa kĩĩranĩro gĩkĩ-rĩ, ndĩraririkanaga bũrũri wa Kenya ũrĩa twanerĩrwo maũndũ maingĩ nĩ atongoria. Ta gwitũ kũrĩa kwarĩ thĩna mũno wa maaĩ. Na hĩndĩ yothe ya gĩthurano yakinya, tuokaga tũgaitĩrwo mĩberethi. Ĩgaitwo ũtukũ, na tũkerwo rĩu ona mwathura, niĩ nĩ ngũmwĩkĩrĩra maaĩ. Na ithuĩ tũgakĩroka tene, tũgathiĩ tũgathurana. No wĩtĩkie kana ũrege, ũtukũ ũcio tũtiamenyaga mĩberethi ĩyo yeheragio hau. Tũkĩroka gũthiĩ gũtirĩ mĩberethi na gũtirĩ maaĩ, na mĩtĩ nĩ tũraheanire. Na nĩkĩo rĩu itathuranaga niĩ mũthenya ona wa ũmũthĩ tondũ rĩrĩ. Magĩtwĩragĩra indo na matihingagia. No nĩkĩ? Tondũ nĩ andũ. Mũndũ no akwĩrĩre kĩndũ, no age gũkũhingĩria, tondũ ũcio na ũmũndũ. No angĩkorwo nĩ Ngai wakwĩrĩra, ĩtĩkia Ngai nĩ egũkũnengera, na ĩtĩkia Ngai nĩ egũkũhe, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wa irĩkanĩro, na Ngai witũ ndahana mũndũ, na Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ agagũconora. Ũrĩa oigĩte nĩ egwĩka, nĩ ageka, tondũ ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũtungatagĩra. Ngai wa muoyo atũrathime, tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai, tũgĩthiĩ na mbere na kũmweterera, tũgĩthiĩ na mbere na kũmũcũthĩrĩria, atĩ na rĩrĩa warora rĩngĩ mũciĩ waku ũkona ta werekeire gũthira. Daudi he hĩndĩ oigaga atĩ ona ingĩkorwo ndĩrona ta njerekeire gũthira, niĩ nĩ njũĩ ndĩ o mũrathime. Reke ũmenyage atĩ ithuĩ tũrĩ arathime, tũgaikara ta andũ marathimĩtwo nĩ Ngai, na tũkamenya Ngai ũcio twĩrĩte tũrĩ arathime, ndarĩ hĩndĩ angĩricũkwo, ciĩranĩro ciake nĩ na ameni. Ũcio ugĩte ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ, ũguo nĩguo kũrĩ. Ona angĩkorwo mwana ũcio mũthĩ ndaroneka tarĩ wa ũthamaki, angĩkorwo Ngai aroiga ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana icio, ikaraga wĩtĩkĩtie ciana icio nĩcio ũthamaki, na ndũkanae kũgũagũa, ĩtĩkia Ngai, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai tũrũgame na igũrũ. Amen. Nĩngũkaribisha mamu nĩgetha nake atũrĩkĩrie hau hangĩ. Amen. Ndĩrenda wone Ngai mwĩhokeku, ndiũĩ nĩkĩ Ngai witũ anakwĩrĩra, ndiũĩ nĩ atĩa Ngai anakwĩra nĩ egũgwĩkĩra, no kuona ta ikarire mũno, no ndĩrenda gũkũũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ũthiĩ ũkĩmenyaga atĩ kwĩna Ngai matu-inĩ, mũhingia wa irĩkanĩro, na kĩrĩa Ngai witũ oigĩte nĩ egũkũhingĩria, Ngai witũ nĩ egũkũhingĩria, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Amen. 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 Mwathani akũrathime mũno. Reke twoe moko maitũ na igũrũ, twaranĩrie na Ngai tondũ nĩ twaririkanio atĩ nĩ Ngai mwĩhokeku, na aya gũkorwo maybe at some point you have given up on what God has promised you. But ũguo twaririkanio atĩ akwĩrĩra nĩ agakinyanĩria. Mũkayo waku nĩ very important, na kwĩrira gwaku harĩa wana give up. Kahinda gaka reke twaranĩrie na Ngai, mwarĩrie, mwĩre Jehova njohera harĩa ndanakua ngoro, harĩa ndanorwo nĩ hinya, harĩa ndanauga nĩ kaba, but God is faithful. Akoragwo mwĩhokeku mahinda-inĩ mothe, na rĩrĩa atamuka kiugo, akoragwo very faithful ona rĩrĩa egũturwo, tondũ nĩangĩarekire Daudi, nĩangĩaumire kĩrĩkanĩro kĩu kũringana na ũrĩa athamaki acio mathire magĩkaga maũndũ, no ona ĩkĩmũturaga, no aigire kĩranĩro kĩu. So God is faithful.
haria uraigwa ni umuhitiirie, he is still faithful. Amen. Mwathani ni twagucokeria ngatho na twakwambararia tondu ciĩranĩro ciaku nĩ ya na amen yumanaga na kũrĩ ithuĩ Jehova Ngai. Turenda gũgũcokeria ngatho na gũkwambararia Ngai na kwamũkĩra ciĩranĩro iria ciothe wanatwĩrĩra Ngai. Haria ngoro citũ cianorwo nĩ hinya Ngai, haria meciria maitũ maneciria ũndũ ũngĩ Jehova Ngai, nĩ tũretia kuoherwo gwaku Jehova Ngai, ũcoke ũtũcokererie ciĩranĩro ciothe Ngai na cituĩke cia gũkinyanĩra Jehova Ngai. Ngoro citũ nĩ twacinengerana kũrĩ we Ngai, atĩ Jehova wendelee gũtuongerera hinya Ngai, tũtikanorwo nĩ hinya na tũtikanorwo nĩ mĩhũmũ Ngai, atĩ haria twabatara gũteng'era that nĩ tũrĩhota gũteng'era Ngai. Haria twabatara gũtembea that God nĩ tũgũtembea Ngai. Mwathani twenengerana mbere yaku Ngai, twanengerana nyũmba citũ moko-inĩ maku Ngai, ciĩranĩro iria wĩigĩte thĩinĩ wa nyũmba citũ kana iria wanatwĩrĩra kũringanĩra na nyũmba citũ Ngai, nĩ twacirũgamia rũcinĩ rũrũ Ngai, na nĩ twakũririkania Ngai atĩ we nĩwe watwĩrĩire Jehova Ngai. Mwathani Ngai, ũthamaki ũrĩa ũtũhete gũkũ nĩ ũrĩ ciĩranĩro iria ũtũhete igũrũ rĩa ũthamaki ũcio Ngai. Na Mwathani Jesu nĩ twanengerana maũthamaki mothe moko-inĩ maku Ngai, ciĩranĩro ciaku cikinyanĩre Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho na twakwambararia andũ aku magĩe na hinya Ngai, eke mahote gũthiĩ na ũcamba, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Mwathani amũrathime.